Wapi makofi kwake wewe. Tutikimuko leo ina nia gikinya. Twi hamwe nake riu niguo. Thank you, karibu sana. Igogona kora ni tubiriirie. Riu hone na haha. Riu hone andu magikuhe ito. Hone andu magikuhe dinga no guhe waru ino. Muikarania hau na mundu gwitwo waru ino. Tondu riu ucio no mundu ri gukunyitirira. Kwa ihinda riri ari kinyungu mwena chiko hau. Riu ni nyumo guikara hau. Tondu na mutumia kana ndona ikara mwena uria. Uka mwena uyu. Eni. Mutumia wako menyererwo gerera haha, uke haha. Eni, etagwo kindu wani. Kindu wake. Na very fast. Ni mundu very fast. Na nona ndo cio makiri smart. Tumahurire ruhiru wega. Ni gukoro makiri smart uguo. Nigetha maundu magiuke wega. Riu ithuĩ nĩ tũkire na ithuĩ rĩu tũrathiĩ na igongona ũguo rĩhana tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na no ndĩhoya andũ arĩa me harĩa othe ĩtĩkĩrai mũrũgame mũke haha nĩgetha ndĩmuone mwĩ hakuhĩ na niĩ. Andũ arĩa maratũteithĩrĩria aca Ciro noka ũrenda kũingĩra kũrĩa ũka haha nĩgetha hote gũbanga. Ndĩrehoya andũ arĩa me harĩa moke haha tuna gĩtĩo kĩnene kũmũhoya tuna gĩtĩo mwĩtĩkĩre mũke haha ũguo. Ĩtĩkĩra tu mutumia ura marata wako wa kure JCM na muthuri marata wako gwitwo Mr John tuke haha uguo nigetha twiyone twi hamwe nigetha tukorwo twi kindu kimwe nigetha guthie wega. Tondu ndenda gwita aini mari othe tukorwo twi hamwe. DJ Asri gwiciria ni rona aini aria twi nao twina Siko K, twina mundu gwitwo Waru ino, twina mundu gwitwo Ciro Kamamu, Ani ndamona ha Kinyungu, Siko kairitu gaitu na kena event Sunday ri ngi niguo o guku turi na no nginya tugoka mundu gwina igogona no ndirona ni
Sirona kena igongona mweri we nani uri haraya none ati no tugukiuga tondu ithuĩ enyewe no tũgagĩũka nĩnjũĩ he mũndũ wĩ haha nĩ ũndũ wa gũkwenda Ciro no ngũigue mwagoka haya ndĩrenda tũmĩige kĩondo gĩkĩ nĩgetha twambĩrĩrie igongona ritũ no DJ no nyende ũthakĩre rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo nĩ gũkena nĩgetha karibishe mũndũ ũyũ na njĩra njega ta rũgamai na igũrũ nĩke twĩke ũguo Ciro nĩgetha twatua kũruta no kũruta kana njĩtĩ-inĩ haha ũkaĩ-inĩ aya angĩ tũikare thĩ aini nĩ moke haha Ciro nĩ andakarĩra rĩu ndacenjia mbaũ ũkaĩ-inĩ othe arĩa twĩ gũkũ ũkaĩ haha mũndũ wothe wĩ mũini na ndainĩte rwĩmbo ndainagĩra mbabu ena rwĩmbo rwake we mwenyewe nĩoke o haha tukuje wote hapa one ũguo Ngai we ndũngiuga wĩ mũini we na nĩguo ngũkwĩraga ũke haha mbere ũkarega aini maticonokaga aini matirĩ maconoka mũndũ gwĩtwo gĩcini nona aini nĩmetĩkĩrĩte gũka gũkũnyitĩrĩra aini nĩmetĩkĩrĩte gũka kũrũgama nawe na ngwĩciria nĩ ũrakĩona ũguo nĩgetha maũndũ moke wega Jimmy ndehera kanyamũ gaka rĩu nĩwe gwĩta tondũ ndinayo tondũ wa gũtinda ngĩteta haha Waru ĩno nĩwe njĩtaga mũno na Waru ĩno ĩikarire magũrũ tondũ ĩrenda gũthiĩ ibeti ingĩ ta inya ndĩ na ibeti Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩna indo tũrambĩrĩria na madamu mũgathe wĩkĩrĩte nguo cia kũrinwo ona atarĩ mũkũrinwo nena igongona onake mweri 26 May nĩguo ena igongona o gũkũ tũrĩ na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũno koguo mũthenya ũcio nĩ mũgetĩkĩra tũke tũmũnyitĩrĩre rũtaito angĩkorwo atũmana thimũ ya gĩcini ndĩrona nĩ yandĩke harĩa ũrabatara o kũnyonia message na nĩ atũma ciringi 1000 tũmũhũrĩre rũhĩrũ wega angĩkorwo gũtũma ũkanyonia message okorwo wĩna cioka ndehera wetagwo Waru ĩno ena mbia ta 852 wetagwo Ciro Kamamu na Ciro Kamamu ũkaha Ciro nĩ atĩa Ciro Kamamu endagia nguo ta ici ekĩrĩte niĩ nĩ gũtuma ndumaga nake atwendagĩria iria ndume jeans o ciothe iria wĩiguiria ũĩ nĩ ikoragwo ĩ ndume nĩ ciendagia harĩa Zimmerman hau Zimmerman handũ hetagwo base na nĩ mũndũ twendagĩria nguo na njĩra njega nena igongona mweri we 8 mweri 25 o gũkũ tũrĩ nĩguo tũgakorwo na nĩkairĩ tũkerutagĩra mũno na njĩra nene na nĩkanengera ciringi 1000 tũmũhũrĩre rũhĩrũ wega ũgetagwo Waru ĩno atũmĩtwo nĩ kĩongo wa panti agatũmwo nĩ Keni Little Chef basi hau no nginya ĩkorwo na mbia aya gĩtũme gaka nako getagwo Shiko Blessed na nĩ atũma ciringi 1000 no nake ena igongona Sunday ĩrĩa ĩngĩ tũrarũgwo Sunday wengĩ gũkũ Prosper o haha tũrĩ mũgetĩkĩra tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka karibu sana na maruta na kahĩ kao hau nĩ hega aya tũthiĩte o ũguo na mbere na aini tondũ nĩ ndĩramenya aini nĩ anyitanu gĩtagwo atĩa we Jane hau heiga kaũndũ keho Jane nĩ atũma ciringi 500 na etagwo Jane ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa no nake ena igongona na nĩ ndĩramũtumĩra nguo ciĩtagwo gĩpiga na nĩ atũma ciringi 1000 igongona rĩaku nĩ mweri 23 June na tũgakorwo o haha tũrĩ gũkũ Prosper na arabangĩrwo igongona nĩ mũthuri ũyũ mũrata wakwa no ũyũ nĩ mũbangi wa magongona ũngĩkorwo wĩna igongona o rĩothe ũngĩenda gũbangĩrwo ndĩko ta ĩno tũmaũndũ tũu tuothe tũkũmanĩnjĩrwo mũndũ ũyũ nĩwe wĩkaga director mũndũ nĩwe wĩkaga maũndũ mau koguo nĩ wega ũmuone tũkĩraunji kambuni yaku ndũkanatinde ũkĩgia nĩ ũyũ no ũbangaga maũndũ mau na nowe arabanga igongona rĩa mũthuri ũyũ na nĩ mũkĩũĩ twambĩrĩria kwĩna rwĩmbo rwa Nyambere nĩ gũka kũrĩina Waru ĩno ciringi 1500 cia Keni 1000 na kĩongo wa panti 1000 au mũndũ ũrĩa watũhinyĩrĩria biũ nĩ Keni mũndũ Keni wa Little
hau Keni nĩ atũhĩngĩca kidogo tondũ mũndũ atũraga hau biũ na gwĩciria o mũthenya ndagakũringa gĩkĩngĩho nĩ atũhinyĩrĩrie agũthiĩ kũmũikia kĩndũ kĩngĩ ũcio etagwo Waro ĩno na nĩ wega nĩ gũtũmwo na ũgakinya o etagwo Siko K kũrĩa JCM no ũtũgũragĩra mahũa marĩa muonaga harĩa mbere na nĩ atũtũmĩra ciringi 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega ũyũ etagwo Saimo ciringi 700 tũmũhũrĩre rũhĩ wega ũyũ nĩ mũrata wakwa no wa kũrĩa JCM etagwo Veronica Karanja nena brother yake na no arenda mũingĩrĩrie ũkai na kwanja marĩ o erĩ harĩa ciringi 1,000 nĩ rona ciringi 1,000 nena arata ake mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mr. John na nĩ mauga moke mamũingĩrĩrie nĩke twambe tuoye ici Mr. John wende tũkwĩhokete we no ũrũgamaga na ithuĩ rĩu rũgama na njana ĩno nĩke moke othe kenjoyaga ici cia ini ũka Nancy wetagwo Nancy timu ĩno yothe wow gĩcini no neno makwendete aya othe nĩ timu ya Veronica tondũ nawe nĩ warũgamire nake mũthenya wa event yake na nĩ mũini DJ Asri rwĩmbo rwake nĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo wĩna ruo nĩke nyambe njoe ici na inyuĩ mwĩbangage hau ũyũ nĩ mũini Eli Mary Maya anaitwa Mary Maya shilingi 500 Karo Junior shilingi 300 sawa ũyũ tũkoragwo nake kũrĩa gwa Keni Waro ĩno rĩu hake tũriuga tũkoragwo nako tũgĩcemanagia hau na nĩ atũtũmĩra ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega ũmũthĩ aini mena magoko maumitha mũno rĩu rĩ nona kũrĩa hirenga mũici moiga na thutha wakwa ndiraciona cigirwo thutha wakwa rĩu ndiraciona rĩu acio othe magĩthiĩ ina Kĩmathi mũthuri mũrata cindehere handũ ngũciona wega haya rĩu inyuĩ mwĩ timu ĩmwe gĩcini andũ aya me timu ĩmwe othe marenda gũkũhe mũndũ 10,000 tondũ ũyũ ũmwe nĩ amambĩrĩria kũmaingĩrĩria na ngiri namba nĩ weno watũma ũkanengera thimũ ngona message namba ĩ haha ona inyuĩ mũrũgame na mũndũ ũyũ ũrĩa onake arũgamire na sister yake simameni na yeye twambĩrĩrie cia Mr. John o mũikie ci hamwe sawa tikĩrĩ thĩna no tũgũgĩka ũguo na tweterere thengio tũhũrĩre Kamau Arĩ rũhĩ rwega Kamau Arĩ wakora tũithei-inĩ rĩa haha okay hau no hega aya DJ Asri renda tũthiĩ kwĩ rwĩmbo kidogo nĩgetha andũ aya matikaugia ndia mekĩrire rwĩmbo ndiamaheire rwĩmbo mũno nĩ MC ũrĩa ũtarĩ mũndũ mwega kwanja Waro ĩno no acoke anjambie mũno mena Siko K na ndigũkenda haya Waro ĩno thikĩrĩria haha onoke nĩgetha andũ aya nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ kũnyitĩrĩra sister yao nĩ maikia ciringi 10,000 mahũrĩre irũhĩ wega nyita haha wendo waikia nyita haha tu nĩ twagũcaina ceki shika hapa haya o ũguo weka nengera ngiri andũ acio mũikare thĩ mũrĩ akenu no korwo mũtigũkĩnengera ngiri mũikare o hau nĩ ngiri o ihenya tũthiĩte wendi na kone gaku we wĩ mũini weneke ngũneno ndĩrenda nengerwo mbeca ici wine onawe mũini onawe ngũnengere gaka sawa nginya karamu nĩ sawa ngiri henya tũrĩkĩtie tiga karũgano we wĩ mũini we ũraneigire tondũ wĩna twĩrĩ nĩ aya ngiri ndauga ngiri kila mtu ũrakĩgiria yake makeane nĩkĩ aya nake arute ngiri icio igĩrĩ aborũte icio igĩrĩ atũme ngiri icio igĩrĩ aya
angiri kiria mwena kyo mundu ni ingie thimu-ini eno namba natotanga kidogo. Haya ikia kama ule hapo sasa innocent apa no ino siapa onesho yero oyo alika giridano eka osio aro dai lano bijete da ufa kere no bongo fuku giri tusoke hari ado aya agi nigetha tuikare wega eda ona ndukande hekisi ye kuheana tobo ndehe gaka ende ciaku na ni mutu ikana we coka mondo no aruta girigiri mondo ta noyo eni kegoni na no aruta pesa ciaku karathi diha diha dire diho kindu gya kunyonete dire kindu gya ari haciake no nena twiri we ikarathi muthuri dihaka tuthiete coka mondo ihenya ino namba tuikie haha tuikie uyu ni ikie cia taikia namba ihenya oya ndiramugirio kuoya wacokera ini tuikie ihenya tuthiete ucio nianengera ngiri yake reke njikerio ndicione njikerio ngiri imwe ndirenda makiria wa hau no ngiri imwe tu tuikie namba ni weno 07 ini no ngiri ngina kana mundirendia the same USB the same ndatingitindirira o ni director witu director akendekie na ndoya tondu we no nginya ukigeithia andu ini director kage ya mutugeithia no mwihoko witu MCSK no mwihoko witu na no twetereire twarerie nigetha mundu ikara uchimite eno akaheo kindu ni MCSK na no twetereire no tuonaga riria twina maundu oguo na kura ciagikinyirira twike atia nigetha maundu moke wega u ni ikia ciake thengio ikarathi mundu nethia na thimu haha ciringi 500 ukamuthuri icio ndugikirie nigetha ndagakiaga thengio neke message yuke thengio ciringi 500 thank you muthuri uyu ri o ne kuhete ngiri mugurire iguri muthuri uyu wira wa mani arugamaga na ithui na andu a JCM tuticokaga na thutha andu a JCM nduraigua gicini ukaha gicini ukwenda muthuri wa kuheki kiria weru ukwenda ici ngiri ni ngumwetitie ukwenda kuheki na no nginya wite kindu gikioneka we nawe ndangiaga mwetie ngiri ndangikwagira ngiri imwe thengio ni ngumionete ukamuthuri marata nguhe karamu wina karamu na wihe matano na ndukaigue na thina muhumire guhe ngiri matano muhumire gutuwera matano only mani mere ukamuthuri muhure yuhiru wega nene muri karite tego nawe yona okwangeta nayo ogwe yangeta haya atumia aria me guku na iritu torogama iguru tiga ainitu atumia na iritu aria me guku rugama ina iguru o tiga ainitu twake twambiriirio ni sweetheart wa mundu gwitwo uko haha gerera na hau aini matigia kwa muno ningi cio ni hit rugama haha rugama hau na mundu waku andu acio ni athaka wira ucio no wa PLC nindiramatũmĩire nguo icio nindirageria kũmatithia ĩni na nĩ andũ me smart mũno haya rĩu atumia angĩ nĩ marũgame na igũrũ airĩtu tiga aini tu aini no itekwĩra marũgame aya angĩ me gũkũ twambĩrĩrie arĩa me harĩa thutha tũrũgame wadada tusimame ingine wararia na thimũ kanitha sana rũgama tu ũkĩaragia nayo ũka director kaira njĩtĩte atumia director nĩke ndĩmũhe 1 minute ndĩmũhe gĩkĩrĩmo nĩramenya wĩna maũndũ maingĩ tũhũre director rũhĩ rwega haya mũrega inyuothe nĩnjuma gũkũ nĩ niĩ igũrĩre na mahoya wa rwĩmbo twaina mũno nacoka ndathi gũkũ Esther Ng'ang'a
thank you muno ni tondu wanga kunyitirira maratoyo witu samaragia kule aliturche tukanyuaga saa ni memba witu MCSK ni mwendete ni dikwagete kwa kanini niguo director nani kama no nginya turuga menake tondu onake ndukama akiruga magana ithio tiga gikura no kiraro bana ni atuma ngiri na thate yes ore iruwega ngiri na thate thank you onehega thank you yeni na ihinda riu riakinyari twire no maratugamĩria gĩthurano no nĩ tũretĩkia macoka kwenda gũkosoa wĩra hanini ndĩmwĩre maũndũ ma igoti gũtirĩ mũndũ ũngĩbicana tondũ mũndũ wothe ena right ya gũthiĩ igoti-inĩ ũkiuga ndũnaiganĩra nomination ona korwo no ni wa rwĩru no ingĩrathire ndetere kĩhoto gĩakwa koguo hau nĩngwendaga gũkĩmwĩra atige kuona tarĩ ithuĩ niĩ ndingĩruta mbia cia koguo ndĩrathiũrũrũkĩte njoke atĩ nduĩke atĩ ningĩ no kũhathiĩ igoti ndingĩtĩkĩra koguo na ndĩramenya ihinda rĩu rĩakinya aini no makanjokia tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wao Ngai amũrathime mũno thank you njugaga kabakiri ĩyo tuonaga gũkĩra ũguo ũgagũtũhe ithano hana tũtigaciona rĩngĩ tũgũciona hingo ya gĩthura no ĩno tũmĩonaga hĩndĩ koguo kaba ĩno tũmĩonaga kwĩ mũndũ wothe ani kĩnyũngũ no ũkĩrĩa ũkahaga tũheaga cigana ngĩkwĩra rĩu kaba ĩrĩkũ kaba ĩno tuonaga tondũ tũmĩonaga hĩndĩ ciothe maũndũ maku na nĩnjũ warũĩ no ĩno ũgatuĩka director wa MCSK tondũ nĩ waragĩrĩria ini mũno rĩu nĩ wega ũmũhoere kura agagũtigĩra ĩni warũĩ makiuga nĩ arakĩenda no tũkũhe tondũ agĩrĩria ini haya tuma haha ũka mĩrĩ wa heze ũka haha ũka my sister kwanja ũno wakwa nyu kanitha ũka haha rwĩmbo rwaku no nginya tũrũine kuja hapa haya harĩa thutha tũke ũguo mũrĩ atatũ ũkai tu haya kĩmona mabecu mati tahiti madam ũyũ one wewe wĩna gabũra ka white ũka kuja wewe tũtiuma nawe na madam ũyũ wĩna black onawe ũka ona ũyũ ũngĩ wĩna black mbere yaku kuja onawe ũka onawe ũka haha ũyũ wĩna dread na ũrĩa wĩna red na black hata wewe kuja ũkai kakoja we mũtumia wa mũthuri mũrata wakwa werwo tũgũtaranagĩria na ini mũroka mwĩtimu nĩ sawa director akĩrĩ haha na ndĩramwona haya mwena ũyũ oya mbica haya hũrĩrai andũ a rũhĩ rwega cokai mondo wa gũtũma anyonie message na wake mũndũ ũrĩa wĩna cioka cia nengere ndĩmũnengere ndĩ mũkenu ũtũraga kũ no andeire mũno mĩro waheze ũhana atĩa nĩ ũroneka ũguo Ngai nĩ agũtugĩte manda ciringi 500 mũhũrĩre rũhĩ rwega ũyũ nĩ mũtumia wa gĩcini nĩwe bibi yake no kire gwakwa kĩnjĩra nĩ ndĩrenda nguo njega na agĩtumithia na rĩu nĩ amũhe ciringi 1000 mũhũrĩre rũhĩ rwega athuri nĩtũhetwo nĩ atumia tũiguaga wega matondũ nĩ hakoragwo he nditi kũheo nĩ hakoragwo he nditi kidogo onake etagwo Mĩrĩ wa Heze nawe mwenyewe nĩ atũtũmĩra ciringi 1000 nyita nĩ maingĩ magongonai ĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ event yaku nĩ agũcikana mweri 19 mweri ũyũ tũrathiĩ mweri wetano mweri 19 nĩ haha Elena kwanja wĩrwo ĩrĩa nene nĩ rĩtwa mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Heze auga rĩtwa nĩ inene na nĩkĩo tũtwara horo nene ĩtagwo Elena Hall ĩyo yoyagwo nĩ mabazu andũ arĩa meĩtikĩtie angĩkorwo kĩna ciko meĩtioĩ no noguo agĩikarire wega na nĩ atũtũmĩra ciringi 1000 mũhũrĩre rũhĩ twĩnengere 500 ma karamu ihenya
ona ithuĩ tũgoka gwaku tũrĩ akenu o matano tu we tũtingĩgũtindĩka mũno. Ũyũ nake tũmwĩtaga Kĩmonda na kabalance ge sawa. Mũtumia ũyũ nĩ akanitha ĩmwe. Mũtumia ũyũ ndĩmũtĩĩte mũno wa rwĩmbo. Kwĩ hĩndĩ anyitĩrĩire mũno ũrĩ wagiĩka ngĩũka gũtahwo ngari rĩ mweri ũmwe ngĩremererwo biũ ngĩrigwo gwĩka atĩa ngũmĩrwo no ĩgĩthiĩ. Mũtumia ũyũ ndamũhũrĩire thimũ na ndanjokeirie na akĩndũmĩra mbeca. Mũhũrĩre igũrũ wega tigũgũtũmĩra niĩ ndĩ mũgeni na nĩngagũtũmĩra nguo ĩrĩa ũgekĩra mũthenya ũcio na ndigakũrĩhio na nĩ hĩndĩ ĩyo wanyitĩrĩire na anyitĩrĩire ona ndambicagire. Rĩu nguo ya mũthenya ũcio nĩ ya DLC na ndũkarĩha ona ciringi. Kwĩragwo weka wega nĩwe we wĩka ndũrwayona na nĩ serious. Ndinauga ngeni andũ aya nĩũĩ ngoro yakwa nĩ ĩkenaga nĩwe tondũ ngari ĩngĩagĩthire warano nĩwe wana kanyuĩra ĩni. Rĩu aya ũgakorwo kũrĩa kwanyu kanitha-inĩ harĩa njiwero koguo no hakwa wĩra-inĩ opposite hau nĩho tũgakorwo na nĩtũgatigĩrĩra nĩtuoka. Thank you Mary na nĩtũgoka igongona rĩakuo nawe. Nĩ aruta onake waro ĩno ũyũ arahoera sponsor o tũrĩ o haha auga na ndũkĩine sponsor na nginya ndimũĩ no nĩ akĩruta matatũ nĩtũgũkĩaria thutha wa hama. Thank you ũyũ nake na gaburana kega ka white na nĩ aruta ciringi mo mo tondũ balance nĩ nyanya. Rĩu rĩ tũthiĩte wega haya DK Karanja ũrĩa tũkũinaga rwĩmbo rwake haha oro rĩu gwĩciria nĩ tondũ wa mathaa nĩ atũtũmĩra ciringi 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega DK nĩ mũndũ wa bata mũno. DK nĩ mũndũ wa bata. Haya na kũndĩge kũithu gũkĩgwatĩrĩ rũthekaga rwĩngĩ rwĩ riko rũthekaga rwĩ riko. Athuri na anake arĩa me gũkũ tũrũgame na igũrũ ihenya. DJ Asre nawe ũkorwo ũkĩbanga hau aini kidogo. Mũthuri mũrata wakwa nĩtwatũraga nake kũrĩa Kiambu rũgama twatũraga nake kũrĩa Kiambu tũcũnĩtwo nĩ ini na rwanaũgirie nginya gata nĩwe ambassador mũnene wa kambuni tũtĩĩte mũno. Kambuni ĩrĩa ĩtwakagĩra manyũmba na nginya ũngĩkorwo wĩ rũraya we nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ndũgatithie ũkĩgiĩka. Andũ aya nĩo matwakagĩra kanyũmba na nĩnjũĩ director gũkũ na Gĩcini akoragwo arĩ ũmwe wao na nĩnjũĩ nĩmegũka matũhe karũgano kau wega. Na niĩ tondũ niĩ mwenyewe ndanamageria tondũ naikara thĩ na director nĩnjũĩ ũrĩa mathiaga. Ũbataraga kũiguithania nao gũikara thĩ mũkĩrana ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩakagĩrwo nyũmba yaku yarĩkĩrio anũ ũkanengerwo tũcama. Tarĩu ona warĩkia igongona we nĩnjũĩ nyũmba nĩ nuthu hau hangĩ ũrĩkie ũmete oneyo cama maũndũ moke wega. Haya mwena ũyũ baba Ciko nĩwe ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Baba Ciko tũtimenyaga aca akoragwo mwena ũrĩkũ tondũ woka nĩ aini nĩ arũgamaga, woka nĩ athuri eho no gũgĩthiĩ wega. Mũthuri mũrata wakwa rũgama we wĩna maithwana. Yes mama rũgama iwe rũgama ũkĩo haha. Mũthuri ũyũ mũrata wakwa nake wĩna thuti. Mũthuri ũyũ okire tene mũno director noka rũgama aya nĩo mathondekaga nyũmba. Nĩgĩitarania ũhoro wao mũno tondũ ndĩrenda kũmahe kahinda marie wega. Mũthuri mũrata we wĩna gakũbia ka brandi ndũke haha ĩni no ũcio mũriganĩtie nake hau Cikũkei nĩongerera ngiri mũhũrĩre igũrũ wega wega wa Cikũ. Rĩu nĩ kaingĩ ona ndĩmwe akĩruta ithano no tũgũragĩra aro inoro ndeto icio ciacoka ciamwĩrĩkeroke. Cikũkei ndĩmwĩrire mũgũraga mahũa kũrĩa JCM ũguo muonaga ũgemu wa hau mbere. Ũyũ every Sunday ndangĩaga mbia na nĩatuongerera ngiri tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Wĩtana athuri arĩa me gũkũ amwe ndĩrona nĩ aini koguo ndigĩkĩmagia mũno.
Sawa. Thank you. Okay, ndenda kwambiria mwena ona we mwanake. Ndirie na nduri. Okay. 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 Oh no. Hey brother. Oh brother ya wife. Oh ne brother ya Wanjiko. Haya, mutumia wangu etagwo ta mami witũ. Au nĩ hega. Nawe arutite nake ikĩrĩria nĩ arutwo 150. Tũmũhũre rũhũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe mũndũ na wendo. Na nĩ event yakwa ya mbere nginya handũ haitũ gũtiarĩ. Ũkabe kwĩna andũ anyu. Kabro. Ũtete na kabro tondũ twanarĩa thĩna ũmwe kũrĩa Kiambu. Ũkahaha. Ega nĩ cia director. Haha niwe mwene binafsi. Haha niwe mwene binafsi. Ukamutunga ohana ngoro imutungatiri tamaka. We mutungatiri? Ya? Ni muthakai ngai siko na ndure mundu ho ngai bathani. Ya? Kama kwe ali. Siko na muthaka na mundu ngai. Icio nĩ ndeto cia siko keri ciakwa. We ni gukuhe handũ wari. Ndo siko keri. Simuiye uga tugeithie ejana Praise God. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. He marĩtwa makwa njĩtagwo Maina Joseph. Ndĩ mũhonoku nĩ njendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Makĩria mũno nĩ ndakwenda mũthuri ũyũ tondũ tũthomaga kanitha. Okay. Kĩngũhe gaka. Sikono na thĩna. Tũthomaga kanitha ĩmwe nake na nĩ tũkenagio nĩ ũndũ wa ũtungata wake wa gũtũinĩra nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Koguo nĩ tũrakena twĩ igongona-inĩ rĩake na tũkera Ngai mũno nĩ ũndũ wake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ niĩ nyumĩte kambuni-inĩ ĩtagwo Kĩhuma Engineering System. Ithuĩ tũdiraga na indo cia security, CCTV systems, alarm systems, electric fence na maũndũ maingĩ mũno ma security na indo cia thitima na indo cia solar. Mũkoragwo kũ? Tũkoragwo taũni kũrĩa center. Tũkoragwo nyũmba-inĩ ĩtagwo Nyandarua House, second floor room 204. Nĩ tũkoragwo na nduka ĩngĩ haha Kasarani police station, opposite police station. Na hau no tũkĩkũheaga ũtungata ũcio. Rĩu nĩ gũgĩtũmĩtwo nĩ director. Rĩu hau ũkũhe direct. Tondũ rĩu niĩ na nĩ ngoragwo ha opposite na indo icio wagweta ndĩ na bata nacio. Rĩu hau wĩ wĩra ndani. Nĩ CCTV hatarĩ ũndũ ta nganja mandi. Mwangaza. Rĩu hau wĩ wĩra rũciũ ũka gwakwa office. Ĩni. Okay, nĩ gũgĩtũmĩtwo nĩ director wa Kĩhuma Engineering System. Nĩ ũmwe na wendo mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ ndangĩhotire gũkorwo haha. No nĩ akĩheire riboti yake. Horai mũthuri ũrohero wega. Nĩ aheanire riboti yake. Na nĩ kahũba ciringi 10,000 mũhorere. 12,000 koguo ciaku nĩ 2. Ciake nĩ 2. No rĩu tondũ nake okaci anengera ciothe ndanamba gwĩkĩra tofauti ya director rehe ciaku mũhorere irũhĩro wega. Ũngĩtũmia ithatũ nĩgetha tũmenye mwaruta 50 na director no ũhoro ũcio no ũkorwo nĩ amba nengere ĩmwe ĩno cikũ. Nengere ĩngĩ mũthuri. Na ĩno ndiakwĩrĩra wĩra na ti therũ nengere ĩngĩ. Tamba ũnengere ĩngĩ kairũ heanĩte namba ndirĩ ndĩragũtunya kamero na nĩ wona ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrahe kanyamũ kau. Nekeheane nengera ngiri ta nengera ngiri haha mũthuri. Mũhorere irũhĩro wega nengera ngiri ĩno. Nengera ũhora irũhĩro. Ruta. Nengera ngiri ĩno. Nengera ĩni. Thank you. Nĩ amarute ĩmwe. Rĩu ndĩmũhe rũtha rwa gũtangatha. Rĩu gũtangatha nĩ ngiri tangatha. Nĩ ũndũ wa ũtungata witũ nĩ kũmũhe namba ya thimũ ya wĩra. Ũngĩenda gũcemania na ũtungata witũ no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0721 250 846 0721 250
846 kana 0728 66 66 99 0728 66 66 99 ani ni ukujoana ni ukuhena mbeo tondu na ni ngumibatara no we ukuya kana no wega mundu uyu reke twiguithanie na mundu uyu ciku mundu uyu ni ithuĩ nĩ atũhe mũtungata o ithuĩ twamuona ndũgatutumire mundu ũrĩa etagwo nĩ Kĩnyũngũ na nĩ araka koguo nĩkĩo arakwĩra nĩ arenda ũwetagwo Sikukei bado anajenga na nĩkĩo arakwĩra ũguo ũwetagwo Warũĩno nĩ hĩndĩ arathondeka nduka ĩrĩa arenda kũiga ya indo cia beauty na nĩ araka niĩ mwenyewe ndĩ na ofici ũrĩa nĩwe coordinator wa witũ wa kũrĩa DLC na nĩ ũĩ nĩ tũrenda kamera koguo ucio nĩ wĩra direct njũĩ nĩ ũkũheo hatarĩ ũndũ ũtanganja koguo rĩ tũnengerekirie wengi na tũkandiru na mũndũ ũngĩ nĩ ithuĩ aya no na rĩu wathi harĩa rĩ ũhe namba ũheane namba yaku direct especially kwa twĩani tendo wagi ũmbete nĩ oneka na ningĩ no igua thomaga kanitha ũrĩkũ kanitha ũcio twegega Sikũ rĩu tũhengirie wengi nĩ ũndũ wa kũheana namba harĩa tũma thimũ-inĩ tũma 0749 tũma kana nĩ njana twana njana ngiri na ndumaga nguo koguo ũke thiũene namba hau ũcio na mũndũ angĩakoragwo rũraya koguo batara njana cia mũndũ haya ukahaha baba witũ ũyũ nĩwe baba wa mũtumia wa Gĩcini tũmũhũre rũhĩ wega na nĩũciarĩte kairĩtu gathaka na kega na no Gĩcini akonire rĩu tuonie ũreri ũrĩa wakĩhana akana ũrangĩenda magĩthiĩ na mbere na makĩgĩa tũmũndũ tũgĩikare wega coka mũndũ kĩrĩa wĩnakĩo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kĩrathimo no rĩu ona mbeca no iragĩbatarania we mwenyewe nĩ amba nengera ngiri ũhũrĩre irũhĩ wega ngiri ĩno nĩ njega tondũ wamenyana na kĩrathimo na waneana gwĩ ciana ciaku thank you tũmũhũrĩre rũhĩ ũcio ndikũmũtindĩka mũno aumire o kũnene si ndio kana ũkwenda kũgeithania ena kĩndũ kĩngĩ he mũtumia ũkũmũtũmĩte etagwo Wabethi nĩ ũraigua kairĩtu mũtumia wĩtagwo Wabethi ũgũtũmĩte rĩu rĩ reke ngũnengere gaka nĩgetha ũkamenye ciana ciaku ũrĩa ciĩkaga kau na gaka tũu twĩrĩ nĩ twaku nengera matano baba witũ ndũngĩmaga thuri nĩ acokaga wa thutha na nĩ ongererwo nĩ mwana wake nĩ ongererwo matano mũhũrĩre irũhĩ wega ĩni nake ongerere matano maũndũ meigire Sikukei maũndũ no mareiga kahora mandĩramenya gũkũ gwĩthira ũguo aya angĩ me gũkũ anina mbeo ũririkane ũhe na twĩna igongona rĩa mũndũ ũcio nona kairĩtu gaka getagwo Sikũ ũgoka igongona rĩako Sikũ thiĩ ho ũguo no kĩndũ naho esposa gwakwa onake ũthiha hau hota gũkũrehera gakũmi kau Ciro onawe thiĩ no rĩu rĩ ndũgagĩkĩhe andũ matarakwendia ũyũ nĩ endagia nguo ũguo no hote kwĩrĩra andũ acio othe mendagia nguo no rĩu no ũgĩtwarĩrwo no arĩ no ũgĩkwanĩrĩria nguo Sikũ nĩgetha maũndũ meige baba witũ agĩtũmaga matano ũkahaha my brother mũthuri ũyũ ndĩmũĩ tene mũno tũinĩ kuma aya makoragwo nao ngĩruta wĩra wa MC kuma 2011 ona kana mbere we twakoragwo nao na mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris na Mwangi Sakaya ũguo ndumie ona nĩ ndĩmwe atahikanĩtie tondũ ũhiki wake ndakĩrĩkwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũtara nĩ tũyaine mbere we ona no wendo ũrahingica we tunajua na kitambo sana nĩ andũ arĩa tũrĩte nao thĩna Kiambu na nĩ andũ arĩa nyonaga magĩũkĩra ũguo ngera Ngai nĩ thengio tondũ twanarĩa thĩna na Ngai nĩ gũtũruta mathĩna-inĩ ĩni ruta indo rĩu ndina kũgathĩrĩria tũhũ we na mũtumia wake ĩni rĩu rĩ aya nĩ ngũmahe handũ mena director nĩguo Warũĩno na ituĩka ndĩmahe handũ
na ndauga madira kana horo wa nyumba na Kenya mbe ni cia baba witũ ciringi 500 na balance ya baba ĩrĩ o sawa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ukirageithĩka Mwathani agocwo. Harĩ twajitagwo Ruben wa Ebeneza na nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani na nĩngĩhikanĩtie harĩa thĩinĩ wa mĩtambo ya TikTok twĩtaga The Ebenezer's Family. Na nĩngwenda arĩa tũrutaga wĩra na Welcome moke haha. Haya. Arĩa tũrutaga wĩra na Welcome moke nĩgetha tumuonie. Wa mbere nĩ kwĩra mũndũ wothe ũrenda gwaka. Mũndũ wothe ũrenda gwaka nĩngwenda gũkwĩra akana kambuni na Elgon Towers na njoke ngũririkania atĩ Elgon Towers ĩrakĩra mũndũ we wĩna mbeca na ũnĩrenda gwaka na nĩrenda gwakĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wothe wa gwaka wake na ithuĩ na njoke ngwĩre onawe Ann Kĩnyũngũ angĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba ĩgakinya handũ na nĩguo ndũkũhota kũrĩkia gwaka ũke twaranĩrie tũgũtũme handũ na nĩgũteithie kũhota kũrĩkia nyũmba yaku. Koguo nĩ watũhe wĩra. Thank you mũno. Koguo nĩngwenda kũmwĩra na gĩtĩo kĩingĩ through our director Gĩcina nĩakoretwo hamwe na ithuĩ na nĩakoretwo agĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene na ithuĩ twĩta Ebenezer's Family. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Yeah, she's a teacher. Na ithuĩ twĩtaga The Ebenezer's Family thĩinĩ wa TikTok na ithuĩ nĩ ithuĩ ambassadors Elgon Towers together with our sister there and many more others. Koguo tũkuga Ngai wa mwathi na mbere na gwĩka wega kwa Gĩcina athiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka onake Gĩcina twamenyanĩte o rĩrĩa ndokire Nairobi ũguo. Koguo tene mũno Agĩkũyũ. Koguo Ngai wa mwathi na mbere na tũrathima na gũtuĩka wega. Thank you. Tũhũrĩre kambuni ĩno rũhĩ wega na ĩto wega njigue director ũrĩa kuga. No madam ũrĩa rĩ nĩ angĩaria ũka haha. Mũthaka nĩ mahali safi. Mwega. Chikago tusiamba Elgon Towers tumwakagĩra manyũmba. Nĩwe gĩtonga gĩakwa aya nĩtũrutaga nao. Gĩcina bado tũgomaga kanitha ĩmwe na tũrutithanagia wĩra kũndũ kũmwe ti mũru nĩkĩo twĩyumĩria ũũ tũkĩtwo mũcako. Wow, nginya thengia araugĩra na haha. Andũ arĩa athaka ndimenyaga nĩkĩ mataragia mũno. Ũka haha. Angĩkorwo matiramũtambũra na ithuĩ ũtanokĩra ũka haha nĩ ũndũ wa mbica ĩno. Ũka haha. Ĩni gwetwo andũ a kambuni arega gũkĩra koguo no mũhĩtia. Ĩni ũka haha waro ĩno kuja hapa. Ũka haha waro ĩno. Ũyũ ta waro ĩno no ũguo cikweka no ũguo gwĩka. Ũka kuhĩrĩria haha tiga gũikara kũnene. Ndĩrenda mbica ĩno ya andũ aya ĩhũrwo wega tondũ nĩ andũ marutaga wĩra hamwe. Marutaga wĩra hamwe thi hau gatagatĩ kao one hau. Ũkakai mbere nĩgetha mũiganane nake. Mbica ta ĩno nĩ njega ya kĩririkano tondũ nĩ njũĩ kambuni ĩno nĩ ĩgũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩno mbica ĩno nĩ njega ya ũgakoragwo na wĩra magĩaka manyũmba ta maya manene makoroba manene. Gĩcina rĩu hingũe director ti kwandĩkwo twandĩkĩtwo director mũndũ andũ arĩa ambĩrĩirie nao rĩ nĩ wathiaga akĩnenehagia ti angĩareha werũ ona moko nĩguo njĩkaga o arĩa mararĩho ndarehe mũndũ mwerũ ũcio ũngĩ akambambatĩra ũguo nĩguo njĩkaga tondũ andũ acio nĩ umĩte nao kuma harĩa thĩ ngoja nyambe ĩno nyonaga ĩkĩanĩrĩra kũrĩa ĩna karibu ũrĩa na ũrĩa njũĩ kani andũ aya nĩ marutĩte waro ĩno wa thikũ nĩguo gĩkĩgĩa ũngĩhana Ann Kĩnyũngũ kana Ciro ũngĩhana cikogee mũingĩ kĩndũ hau tianga ũyũ nĩwe director na nĩngwenda tu ageithanie na ndiangĩaga kaũndũ angiuga mambe mageithanie sawa kĩgeithanie salimiana the teacher mwarimũ aragia macoka no rĩu ũmũthĩ gũkĩaria live geithania. Kana karĩa twetereire Gĩcina nĩ Michael Reed ũrĩa kwa Elgon
Thank you. Nyongo hena mundu no waru no tari tioka waru ino. We no mundu uri ukimaneria muno. Tondu we ungeria ndeto ciao mario. Kai. Nĩ wega moe nyamũ ĩno wega na njĩra ĩgwĩte. Uga mai kũnja wega moe ĩno na njĩra yagĩrĩire. Abradabazida wa Elgon Towers. Twakaga na nyũmba woka ofisi itũ gũtiramakania wora wĩna handũ ha gwaka no ngĩtwĩra ningĩ ndũrĩ no tũgũtũhe handũ Mũhuko na njĩra nguhĩ mũhuko ti mũikaru wega na nĩ ũrenda gwaka wĩrĩ na ningĩ no ũkorwo ũtarĩ na handũ ha gwaka ũtwĩra atĩ ndũngĩtũteithĩrĩria gũthiĩ kũrora handũ harĩa hega tũngĩaka ithuĩ ta Elgon Towers tũgũthiĩ tũkũrore wega okorwo handũ hau nĩ haingĩragia maĩ tũgakwĩra haha tiga ti hega koguo nĩ gũthimagĩra mũndũ niĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Chris mũthuri ũyũ ndinamũmenya thaa ici ndamenyire mwanake nĩnjokeraga ciugo icio ndamenyire mĩaka mĩingĩ biũ nake timenyire mĩaka mĩingĩ biũ na mũthuri ũyũ ndĩmũĩ from scratch mũndũ waigua scratch ndĩmũĩ arĩ mũndũ ũthiĩte na level from this level to another level nĩguo koguo nĩ mũndũ tũngĩhoka agwakĩre nyũmba wega ĩrĩke na mũtikorania kĩũria twanona nyũmba ciakĩtwo na ũgakora nyũmba ĩyo kwa ihinda thirikari nĩ yoga yaiga nyũmba ĩyo ndĩakĩtwo no igĩrĩrĩki mũthuri ũyũ ndangĩgwakĩra nyũmba ũgoka kũũrio kĩũria kana kambuni ĩno ndĩngĩgwakĩra nyũmba Elgon Towers ũgoka kũũrio kĩũria ũndũ ũngĩ wa mwisho biũ ũguo na njĩra nguhĩ nĩ mahũthagĩra process ĩrĩa ĩbatiĩ ya thirikari na nĩ marejenjeri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũngĩ no ũkorwo ndũrĩ na woni waku wa nyũmba ũkorwo ndũrĩ na idea ya kĩrĩa ũrenda gwaka kambuni ĩno ĩgagũcorera nyũmba kũringana na ũrĩa ũkwenda kwĩna mũndũ ugaga nĩ ngwenda nyũmba ya kũrĩa na mũthuri ngathiĩ kũhurũka kũu kambuni ĩno nĩ megũgwakĩra o nyũmba o ĩrĩa tu yarĩka nĩ ũkamĩenda mwisho so njuge namba itũ ya thimũ nĩ 0722 998 693 ĩyo nĩyo namba ya kambuni nĩyo namba itũ no ũngĩenda nĩ tũrĩ na page ĩtagwo Elgon Towers ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page yakwa nĩ ũgũkora ngĩmagathĩrĩria ũngĩthiĩ nenda-inĩ cia Elgon Towers nĩ ũgũkora tũkĩgathĩrĩria tũkũgathĩrĩria nginya gwaka na nyongerere ciugo icio hau andũ aya oguo waigua ithuĩ ta aini aingĩ nĩ maratũteithĩrĩria ithuĩ aini kũgĩa na handũ haitũ kana hihi mũndũ ũrĩa wĩna handũ hake kũgĩa na nyũmba tondũ nĩ andũ tũronete magĩkũra from scratch nĩ andũ mareka ũthuthuria na njĩra njega makona kĩrĩa kĩu nĩ kĩega ndũgoka gũtharithio nyũmba ĩyo magacoka magathiĩ gwa thirikari marũa marĩa mabatiĩ kuoywo nĩgetha nyũmba yakwo magekagwo makamenya mũthako ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo na ihiga rĩrĩa rĩbatiĩ kũhũthĩrwo hau nĩgetha nyũmba yaku ĩgakorwo ĩ njega na wĩna wĩigĩrĩrĩki mwega ũguo nĩkĩo tũramatangatha waru ĩno tondũ na ithuĩ tũtikwenda gũgacaya ũgĩũka kuga nĩ ndonire Daudi wa Grace na waru ĩno makĩgathĩrĩria kambuni ĩno no ndĩarĩ ya ma tũramĩgathĩrĩria tondũ nĩ tũmenyete nĩ ya ma na nĩ ĩrutaga wĩra mwega thank you Ngai mwega mũrathime director rĩu director aragia na mũhuko hũrai director rũhĩ wega thiĩ hau he timu yaku warĩrie hau mbere one hau wĩniarĩri hau mũrĩaga ndamũheire praise God marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph mũriagia mũno no tũkĩrutaga wĩra gũkwa Elgon Towers Construction Limited na tũrutaga mawĩra maya mũthĩ tũkire na mbara tondũ wa wĩtũ nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo tũthiokire na mbara nĩguo kĩguo mawĩra maya nĩmo tũrutaga wĩra wa general construction we mũini ndũgathiĩ tondũ nĩ ini tũraina thaa ici ũciende number 2 architectural design gũcora nyũmba ũrĩa ũrenda gwakwo number 3 structural designs nĩ gũcora cuma wĩra wa cuma wa structural engineering and then nĩtwĩkaga kĩndũ gĩtagwo general repairs and renovations kĩguo gĩkorwo na nyũmba nĩenda gwakwo rangi nĩenda gũcenjio taero nĩenda gwĩkwo maũndũ macio mangĩ mothe
nitwika maundu ma repairs kundu gutiganite. On top of that, twika kindu gitagwo bills of quantities. Bills of quantities ni gutara mathabu ma kumenya building iyo urenda igwakwo na mbeca cigana. Ũngĩkorwo nĩ wenda gwaka pieces, ndwenda gwaka nyũmba yothe, twĩna mbeca ndiganu, tũgũteithagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo advice and consultation services. Ũkahota gwakwo pole pole tondũ no mũhuko waku wĩiganĩte. Uma ũcio maũndũ maratuĩka atĩ Elgon Towers. Thank you. Nĩtiguo warĩkia ukienda gũtũkora rĩ no gwetha online no twethe Facebook, uthie Facebook urore Elgon Towers Construction Limited and then utufollow tondu tukoragwo twi live 24/7 kuguo ungienda kuona ũrĩa tũtaragĩria ũrĩa tũreka na thaa ici twi live kuguo tukoragwo twi live na TikTok nĩ ũgũtuona na Instagram na YouTube kuguo tũiguru tũrĩ othe twi Elgon Towers Construction. Thank you. Hau gagĩtwaria na ciĩko choka mondo nĩ ũcukuĩte nĩ ũyũ kana nĩ we sawa na mũndũ acokage hake uga nĩ korigi ũcio ũngĩ uga nĩ korigi koguo ũgũ support korigi atĩa haha rĩu haha nĩ hena cia boss na korigi choka mondo baba gitu Alright, director wega director wika na ici cia mũcara ici cia mũcara ici nĩ kũheo free nĩ 10 Alright, director wega tondũ nĩ ya kũhe ciringi 10,000 kĩria mbeca ciaku rĩu icio nĩ cia kambuni rĩu rĩhe ciaku ta director ciaku ta director nĩguo nĩguo nĩkĩrĩria cigana nake ekũrĩa Rũraya akoretwo akĩrutĩrwo wĩra na mũndũ gwĩtwo Gĩcini nake nĩ atũikĩrĩria ciringi 5,000 mũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ kwĩigire matangĩgĩra ongereire rĩtabio ciringi 5,000 rĩu nĩ ciaku director rĩu no anahengera cia kambuni rĩu nĩ ciaku nĩgetha yake makĩrute rĩu nĩ ciaku mũhũrĩre rũhĩ rwega nake ciake ta director ici cia kambuni Gĩcini rĩu ici nacio nĩ ciake ici nĩ cia director ciringi 5,000 mũhũrĩre rũhĩ rwega ikĩrĩria mbeca ciaku director na ici ingĩ ciothe maũndũ makorwo me mega coka thimũ-inĩ ndĩrenda mũmonererie coka thimũ-inĩ nĩ ciaku rĩu wĩkĩrĩrie ciaku tũrĩkie ũhoro ũcio tũke tũrĩkĩtie rĩu tũtigũtinda haha atĩ tũgĩtia ndĩmwĩrage no noyo kambuni ĩrĩa ĩngĩtũteithia ciringi 500 mũhũrĩre rũhĩ rwega mũhũrĩre rũhĩ rwega ĩno nĩ rwĩmbo rwĩ hau gaka nako nĩ ga kambuni yaku na nĩ twerwo biũ kambuni-inĩ ndũrĩ na koke nengera ngiri mũhũrĩre rũhĩ rwega nengera ngiri ĩyo ihenya tũitũrĩkĩtie reke kũnyitĩrĩra gaka nengera ngiri ĩyo ũrĩa director rũhĩ rwega tũma ndĩcione haha aya ngĩrehagai rehaga airĩ tũgathaka nĩguo njiguire ũgĩtwo nĩ cikũ niongererwo uka haha kuja hapa uka watiga korigi waku haha imagine nongerera ngiri kaida kirega tugike nyita ke nyita negera 500 kuja hapa uka wagitiga korigi waku arafu 500 uka mwe family nyugo mwita mwe family ndoga mena nyumwe family ona nĩ rĩmwe nĩ thiaga kũndũ ngaigua kũritũhire nĩ ngiri ayo nĩ yaku basi mũtumia yaku nĩkĩ agĩtigwa oka gaka oka mũthuri mũthuri akĩnjona tathũra nawe kĩa harĩa hawa nĩtũgĩtwo nĩ thĩna ta mbomu ni haha ona ndiraria haya o nĩ atũma ciringi oka haha nĩ atũma ciringi 1,000 rehe ngiri ya karamu we waruta ngiri rehe ya karamu mahũrĩre rũhĩ rwega ona wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa goro ciringi 500 tũmũinie we ũka rũgama haha we ndũngĩnjono ĩkaga ũguo nĩgetha ĩgathiĩ ũkũrũgama wambikũ nĩgetha tuone balance rũraikũrĩ mũthako wake akagĩmbia kaika wagĩtiga thimũ
Ciringi 500 thank you. Hapana sikae kaleo sawa. Tumuhurire rohero wega, rohero wega, rohero wega, rohero wega. Oka nyona icio watuma. Ni muthe uratuma. Kai kogea muthuri ni undu wa bata hai. Rukiro kamenya aya kwa kuruta. No aya kuruta ngiri iyo. Ya. Ni matano. Matano. Siku atumira beti. Thank you. Siku director ni atuongerera ngiri tumuhurire wega na ni tukurugama na inyui na njira njega. Haya DJ Asri turugame na iguru. Tusimame juu kidogo wote. Turugame na iguru. Bare yake sina iguru kudiraona muno. Bare yake sina ni inyui next. Twende DJ oka haha sikoke.